Na ũcio nĩwe mũgeni witũ wa ũmũthĩ, na hihi nĩ wagĩkorwo ũkĩmũnya nĩ ũmũĩ, no rĩngĩ ndũkĩmũĩ kĩu thĩinĩ kũrĩa arereirwo, kũrĩa aciarĩirwo, na nĩ agĩgakinya gũkorwo akinyĩte hau. No mbere ndaya, reke ambe ageithie Mr. Mbugua. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre wĩtagwo atĩa, umĩte kũ, nĩ kĩĩ wĩkaga. Mũrĩega eroreri. Kwa marĩtwa njĩtagwo Dickson Mbugua wa Kerũ, na njiarĩirwo Rũgũrũ, itũra rĩtagwo Kedowa, ngathomera Londiani, ngathiĩ Kericho High School, kuma hau ngathiĩ Maseno for A level. Ndakinya A level ndiagĩthire college, no ndangĩambĩrĩria kũruta wĩra. Ngĩandĩkwo nĩ bengi ĩtagwo Barclays Bank. Rĩu ndũrĩte na bengi ĩyo mĩaka 19. Na hĩndĩ ĩyo ndĩrĩ o bengi-inĩ, mwaka wa 1978 nĩguo ndagũrire matatũ ya mbere. Ndĩrĩ o wĩra-inĩ, no ndiagĩtwarithagia, twarithagio nĩ ndereba. Rĩu niĩ wĩra wakwa no weekend kũmenya biacara ĩragĩthiĩ atĩa, o ngĩthiaga mbere na kũruta wĩra. Mr. Mbugua, no nyende tũcoke thutha hanini mũno, tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, waciarirwo wĩ mwana wa kaigana, famĩlĩ yanyu yarĩ ya ciana cigana, mamu na baba wanyu metagwo atĩa, na wakũrire, wekorire kana wakũrire mũtũrĩre ũhana atĩa? Tũciarĩtwo tũrĩ atatũ, anake erĩ na mũirĩtu, na nĩ niĩ wa gatagatĩ. Na nĩ mĩaka ya na hau kabere, tondũ reke tuge 1947, ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ ĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ngai nĩ Ngai akũige na ũkĩrĩ ona hinya ndĩ biũ. ona hinya, nĩ atũteithĩtie mũno na akandeithia, na nĩ njokagia ngatho mũno. Mĩrere itũ hĩndĩ ĩyo, tondũ nĩ waigua nĩ Rift Valley, yarĩ mĩrere ĩna thĩna mũingĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo mawĩra matiakĩrĩ kuo ma bata mũno, tondũ andũ matiakĩrĩ athomu. Mawĩra maingĩ marĩ manual. Baba arutaga wĩra na Kenya Railways, hĩndĩ ĩyo yagĩtagwo East African Railways and Harbours. Nĩo mabaragĩrĩra the rail line, arĩ mũnyabara. Rĩu nĩ twakĩhotaga gũthiĩ kũrĩmia mabuti kwĩ mĩgũnda ya thũngũ, gũtua mahũa, kũgetha mbembe na macungwa, mawĩra ta macio, nĩgetha tũhote gũ complement mũthee, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ gĩthomo ona gĩtiakĩrĩ goro mũno gĩthomo, no nĩ kĩarĩ goro, tondũ nĩ ngũririkana tamu ĩmwe twarĩa, mwaka ũmwe twarĩa ciringi 20 twĩ primary, na twagĩthiĩ secondary mwaka ũmwe twarĩaga ciringi 405, nginya na A level. Ĩyo yarĩ standard Na fee. Ciarĩ mbeca nyingĩ mũno hĩndĩ Ciarĩ mbeca nyingĩ, tondũ mĩcara nayo ndĩakĩrĩ mĩnene. Mũthee aheagwo ciringi 95 hĩndĩ ĩyo, na nĩ ahotaga gũgĩthomithia, gũtũthomithia ithuothe na gũkĩbarĩra family, ona gũtuĩka akĩrĩ wiki, tondũ mami etirwo ngwĩciria 1952, ndĩ wa mĩaka 5. Ah, warĩ kanini Rĩu mũno. ndakĩrĩ mũndũ mũnini. Ĩĩ, na mũthee akĩrĩ disciplined, ndahikanirie nginya ithuothe twĩ primary. Rĩu twathiĩ secondary nĩguo ekire atĩa? Nĩguo ahikirie Nĩguo mũtumia. ahikanirie. Ĩĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩũkĩũĩ nĩ kwarĩ maũndũ maingĩ, atumia moka arĩa ciana itarĩ ciao, cigũ-mistreatwo. Rĩu ngwĩciria tigagĩra kĩndũ ta kĩu, no akĩrĩ o wega. Hĩndĩ ĩyo mamu wanyu etwo, hihi nũ wamũreraga ta mami wanyu? Nũ woire ithenya rĩu, tondũ wagĩtwĩra mũthee arĩ wĩra? Nowe watũbaragĩrĩra, tondũ ndikũririkana hakĩandĩkwo mũndũ wa gũtũbarĩrĩra, no watũbaragĩrĩra. Ndũĩ no mĩbango, mũgĩthiĩ thukuru mũgũkorwo mũgũthiĩ mũhana atĩa, nĩ mũrarĩire hwaĩ, kana nĩ kĩrio gĩkũ mũgũkua. Na nĩkĩo ndauga hau na ithuĩ nĩ tũhotaga kũrĩmithia, nĩgetha na ithuĩ twĩke atĩa, tũ support ũhoro wa mĩhũthĩre ya mbia, tondũ yakĩrĩ mĩingĩ na mbia tiakĩrĩ nyoneki. Na nĩ atũrerete na njĩra njega, tondũ gũtirĩ ũmwe witũ ũthiĩte ũhote gũthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ithuothe tũkoretwo twĩ mabamĩrĩ, although ũrĩa ũkĩrĩ mbere yakwa ndakĩrĩ ho, na nĩetirwo nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩno ya cancer. Pole pole. Na rĩu tũreretwo kĩgĩkũyũ na tũkarerwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, atĩ tũkaheanaga, tũkahe arĩa me mbere itũ itĩo, na andũ a rika rĩa mũthee othe, mũciari nĩ mũciari. To nginya akorwo e mũciari waku, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũmũhe gĩtĩo. Ũmũthĩ ũyũ njeraga Nairobi, ũkona Nginya mbeũ njĩthĩ nĩtarenda nĩtarenda gũkũgũtha gĩthũri ĩkweheria. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩyo tũkĩrerwo nginya primary nginya gũka nginya tũthiĩ secondary, ũngĩonire mũndũ mũkũrũ gũkĩra, no nginya ũmweherere njĩra. Ona kaingĩ athuri a rika rĩa baba tweheraga njĩra, nĩ tũrenda kũra gĩthaka-inĩ nĩgetha ekete Ahĩtũke. Tondũ ndũrenda mũhutanie handũ, tondũ nĩguo rĩrĩ tũkerwo acio no nginya maheo gĩtĩo. Na nĩ ngũririkana ũngĩahĩtirie, we warĩ mwana wa andũ othe, kana nĩ mũtumia wa rika rĩa mamiguo, kana nĩ mũthuri wa rika rĩa waguo, akorwo ũkĩhĩtia barabara kana kũrĩa kũngĩ, no nginya oe action hĩndĩ ĩyo hau hau na akũhũre. Nĩ discipline. Na ũthiĩ ũhũrwo nginya mũciĩ. Oro hĩtia ũthiĩ uge nĩ ũhũrirwo, ũkongererwo mbara ĩngĩ ũtarĩ wona. Rĩu no athiĩ kũigua hau akare thĩna mũno. Na discipline nĩho aingagĩrĩra. Rĩu tũgũkorwo tũgĩthiĩ, wathiĩ university, no, sorry, nĩ wathiĩ secondary, kĩrĩa secondary warĩkia, hihi warĩkia nĩ maũndũ marĩkũ wendete gwĩka warĩkia secondary? Ndarĩ na maũndũ matatũ. Nĩ ndendete gũkorwo ngĩruta wĩra na borithi, kwaya ndonaga ma OCPD. Thimũ yaku ngwĩciria nĩwe ĩrarĩra, ndũnakorwo ũkĩmĩhoria. Ndimĩhoretie, ngũhoria. Nĩ ũkũmĩhoria. Na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria atĩ nĩkĩ wakoragwo ũgĩka hĩndĩ ĩyo, nĩkĩ werirĩirie gũkorwo ũgĩka? Nderirĩirie gũkorwo ndĩ chief inspector kana inspector wa borithi, tondũ nĩũĩ ciana igĩkũra ũrĩa ciandimaga maũndũ, aruti a wĩra, rĩngĩ ndagĩtarĩ, rĩngĩ andũ a thirikari. Rĩu ndonaga inspector, kwanza ma chief inspector ma OCPD marĩ athaka mũno. Me igũrũ mũno. Stocking ikinyĩte hau na kinyatha ikinyĩte hau, kona marĩ andũ meho. Nĩ nderirĩtie ũguo, na nĩma ndarĩkia A level ngĩrika 1969 70, nĩ nda-applyire na ngĩoywo na ngĩthiĩ kĩganjo, ngĩthiĩ mĩeri 300. 3. Ngĩona kũu nĩ kwarema, tondũ rũcinĩ no nginya thaa 11 mũkĩre mũthiĩ cross country, na mwathiĩ cross country mũcoke rĩu mũke mwĩthambe, mũcoke mũthiĩ drill, mũcoke rĩu mũrĩe breakfast mbere ya gũthiĩ kĩrathi. Ũkĩona Ngĩona ũcio? Rĩu no tũrĩa tũrekaga thukuru hatirĩ ũtiganu. Ningĩ kwanja rĩu heho ya kĩganjo Kĩganjo. Ĩkati mũno, ĩkĩingĩha mũno. Rĩu ngĩũra, ndora ndoka rĩu taũni rĩ, nĩ ndakoretwo nda apply bengi. Nokorwo nĩ thutha wa mĩeri 3, ngĩthiĩ bengi rĩu ngĩmoria wĩra ũrĩ ho, tondũ ndakĩ applyte. Hĩndĩ ĩyo rĩu nĩ gwĩtwara mwetwaraga gũthiĩ kũria? Nĩ gũthiĩ kwĩtwara twetwaraga. Rĩu ndathiĩ bengi, marora pending rĩ, makĩona application yakwa ĩrĩ ho. Arĩa manjũrire wĩra ũrĩ ho, ũrenda kwambĩrĩria rĩ? Tondũ kwarĩ Aramithi, ngĩmera ngoka Jumatatũ. Rĩu ngĩthiĩ Jumatatũ, ndathiĩ Jumatatũ ngĩiyũria mabomu, ngĩtwarwo training ya management trainee. Rĩu ngĩkĩambĩrĩria wĩra bengi. Rĩu ngĩũruta nginya harĩa ndĩrakĩũtigĩire. Nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie ũtige wĩra bengi? Ndatigire na early retirement na ti tene, ngũcia nĩ oro 91. Wakinya mĩaka 40 nginya 45 nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩu, no ũtige early retirement. Na nĩ njugire hau kabere nĩ ndarĩ ona na matatũ, na hĩndĩ ĩyo nagĩũka kũrita nĩ ndarĩ na minibus igĩrĩ, barabara cia kuoya Ronga Rongai, na rĩu nĩho ndakĩambirie interest, ngĩkũgĩa na passion thĩinĩ wa ũkuĩra wa abiria kana wa athii, na ngĩona ũyũ nĩ wĩra wagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo na ũkorwo wĩra wa bata, tondũ nĩ wĩra ũracugurikĩra mũingĩ na nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũretwo. Rĩu passion yakwa yambĩrĩria hau rĩu nginya nagia ũmũthĩ. Rĩu warĩkia bengi wathire ũkĩingĩra thĩinĩ wa wĩra ũcio waku wa matatũ kana wambĩrĩirie ha? Ĩĩ, ndathire ngĩambĩrĩria kũruta estate agent kidogo ta mwaka ũmwe ũguo, mĩaka 2. Ngĩcoka ngĩona nĩ complicated tondũ wa legal application, conveyancing na ndũĩ maũndũ maingĩ. Rĩu na tondũ ngĩrona ngari barabara rĩ, ngĩciria concentrate na ngari barabara, na reke tuge barabara nĩ ĩkoragwo ĩna challenges nyingĩ, nyingĩ nyingĩ nyingĩ, tondũ Nĩ wĩra ũkoragwo ũgĩtirwo tarĩ informal, no tũnyitanĩire na thirikari nĩ tũgeragia kũtungatĩra nĩgetha ũkorwo ũgĩthiĩ mwena wa formality, ũkorwo tarĩ corporate kana kambuni iria ingĩ, nĩgetha andũ makenagĩre arĩa mandĩkĩtwo na arĩa marakĩgũra ngari magakenagĩra investment ciao. Rĩu ĩyo ũcio nĩyo road map tũkoragwo tũkĩrũmĩrĩra nginya nĩguo ũmũthĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ hihi macenjetie kũringana na rĩrĩa waingĩrire? Hihi hĩndĩ ĩyo mũrutĩre wa wĩra thĩinĩ wa matatũ wahanaga atĩa ũtanaingĩra? Hĩndĩ ĩyo mũrutĩre wa matatũ, ona gũtuĩka nginya 1985 yarĩ tarĩ pirating, ndwarĩ officially recognized atĩ ngari ya matatũ ĩ barabara nĩ ĩngĩanyitirwo nĩ mũthigari wothe, to nginya akorwo ĩrĩ traffic kana nĩ regular kana nĩ traffic, ona AP no angĩanyitire ngari. No 1985 kĩama kĩarĩ kĩa matatu ona Matatu Vehicle Owners Association, MVOA, gĩatongoragio nĩ mũthuri wetagwo Nderi kana Kongo, makĩlobby mũno nginya act ĩgĩthũkio parliament, ngari cia matatu igĩkorwo rĩu nĩ ĩra recognize nĩ watho atĩ nĩ legitimate PSV vehicles, yani ngari cia gũkua andũ. Yeah, rĩu kumagia 85 nginyagia nginya gũka rĩu nginya na gũkũ rĩu ĩkorwo nĩ official. Na hĩndĩ ĩyo tigana ũhoro wa kũnyitwo ũcio tuge kando, nĩ harĩ ũhoro wa challenges naguo wa barabara, nĩ harĩ challenges ũguo na imwana iria irakĩruta wĩra, although itiakĩrĩ imwana ciĩna mĩtugo ĩtarĩ mĩega ta rĩu. Ya rĩu challenges yarĩ hau. Reke njuge nao aruti a wĩra nĩ marĩ ega tondũ nĩ marĩ ehokeku gũkĩra rĩu. Nĩ ũngĩatigire ngari yaku ona wiki ũtekũmĩrora na wakorwo nĩ ũthũkũmĩirwo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũria hĩndĩ ĩyo aruti a wĩra na Ndung'u wa Mbũrũ nĩ egũkorwo kũnjĩrĩte ngorwo ngĩkũria kĩũria kĩu. Hihi mĩtugo, mũhotaga atĩa kũrũnga mĩtugo ya ũgagĩkora kũrĩ mũndũ wĩna mĩtugo ĩkĩrĩrĩirie mũno, arathiĩ akĩrumanaga, ũrĩa ũngĩ nĩ areka mĩtugo mĩũru? Hihi mũkoragwo mũkĩoya ikinya rĩmwe nĩgetha kũrũnga, kana muoyaga ikinya rĩrĩkũ kũgirĩrĩria maũndũ mangĩ mena magigi gũkorwo makĩonekana? Nĩkĩo tũrakwĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩũria kĩũria o gĩothe, no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ 118 2 1 1 1 8 2, na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma. No ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra thĩinĩ wa Facebook, ona thimũ no ũkorwo ũkĩhũra ĩgĩmainie na ũruti wĩra thĩinĩ wa matatũ, nĩ amu twĩna mũikarĩri gĩtĩ wa Matatu Welfare Association, bwana Ndung'u ne haha nĩgetha gũkorwo agĩtwĩra maũndũ maingĩ megiĩ ũhoro ũcio, na nĩgetha gũkorwo nake agĩtũiguithia kana agĩtwĩra akinyire hau akinyĩte atĩa, na nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra. Watwĩra hĩndĩ ĩyo, bwana Mbũgua, ngũkorwo, sorry nĩ gwĩta Ndung'u. Yes, bwana okay. Mbũgua, wakoretwo mwathire hĩndĩ ĩyo kwarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru, na hihi nĩ ĩkoretwo ĩgĩcacĩta? Nĩ tũrakĩonire rita rĩrĩ kwĩna sacco. Hihi nĩ mũteithĩrĩrie gũkorwo mũkĩrũnga mĩtugo, kana mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ anake nĩ marũngwo mĩtugo? Tũrakĩona nginya no anake, ona airĩtu thikũ ici nĩ maingĩrĩte. Mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra atĩ mĩtugo nĩ yarũngĩka? Reke tuge, reke nyambĩrĩrie na ũhoro wa sacco. Sacco nĩ ĩtuete ihinda inene mũno ũconvince thirikari atĩ sector ĩno ya ũkui wa thii ya matatũ ĩngĩhota kũrũngĩka tũgĩkorwo na saccos kana kambuni iria ikorwo cikĩmanage maruti na nĩgetha tũgakoragwo tũgĩtara imwana ici, na nĩgetha tũgakorwo pia tũkĩhota kũrehe policy cia thirikari thĩinĩ wa matatũ nĩgetha cihote kũ-implementwo. Ĩ tondũ rĩu no nginya hakorwo hena intermediary haha gatagatĩ. Na mwaka wa 2011, hĩndĩ ya Amos Kimunya, nĩguo thirikari yetĩkĩrie nĩma ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩ gũthiĩ, na ĩkiuga rĩu ruti ciothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya no nginya ĩthondeke sacco kana kambuni ya sacco igĩrĩ na kambuni ĩmwe, kana kambuni igĩrĩ na sacco ĩmwe harĩ ruti, nĩgetha tũhote kũ manage kĩ maũndũ, pia maũndũ ma customer care thĩinĩ wa sacco, wa ruti, na maũndũ pia ma disciplinary action, na maũndũ ma kũ-implement transport rules and regulation, nĩgetha ihote kũrũmĩrĩrwo wega, tondũ hatarĩ sacco andũ mekũ expect makorwo makĩmanage magĩka maũndũ macio marĩ individual, which is not possible, tondũ ndingĩhotekeka, tondũ andũ othe Nĩ hakiri tofauti tofauti. Hĩndĩ ĩyo mwarĩ andũ kĩũmbe rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ moritũ marĩkũ mwageragĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ na sacco? One thing, nĩ nguĩte ũhoro wa borithi hau, nĩ twakoragwo tũkĩharacwo mũno. The other thing, nĩ twakoragwo tũkĩharacwo nĩ thigari cia kanjũ to Nairobi wiki, bũrũri wothe, na imwana cia ici citũ cia Mungiki na arĩa angĩ metagwo Kamujeshi na group ingĩ ona itoĩkaine nĩ cia mũthemba ũrĩkũ, tondũ wa gũkorwo hĩndĩ ĩyo sector ĩno ya gũkua andũ ndĩakoretwo ĩna regulation, gũtiarĩ sacco. Rĩu mũndũ wothe nĩ angĩaingĩrire ũrĩa arenda. Nĩ mwamenyire, nĩ mwahotire kũmaregulate andũ acio a group icio? Rĩu sacco cietĩkĩrio rĩ, rĩu nĩ tũmaregulataga, tondũ no nginya arĩa twandĩkaga kũrĩa stage makorwo mandĩkĩtwo, maraheo mũcara, na mũndũ wothe ũtarĩ mwandĩke nĩ sacco ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo arĩ thĩkĩ thĩiniĩ wa sector. Rĩu tiga imwana iria tũgĩtaga kamagĩra, iria ikoragwo stages kana terminal mwena ũyũ na mwena ũyũ, cikacaga ngari. Andũ acio makacaga ngari, tondũ nĩ wamagweta rĩ, kamagĩra acio rĩ, aingĩ amwe nĩ tũronire na gũkũ ikamba-inĩ mũndũ athiĩte akoya ngari akagũtha andũ. Andũ acio mũmarũmagĩrĩra atĩa gũtigĩrĩra atĩ matinoya ngari icio, tondũ mũno mũno no marumanaga mũno mũno, no maragĩria andũ ũru mũno mũno mũno, moya ngari nĩo makoragwo makĩrehe mĩtino ĩyo ya barabara? Nĩ mũmarũmagĩrĩra atĩa? Marũmagĩrĩrwo nĩ sacco. Sacco rĩu nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩte mawatho mayo, tiga marĩa ma bylaws ma kũrĩa kwa Ministry of Cooperative kana State Department of Cooperative. O sacco nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna code of conduct, atĩ ndereba ũrĩa wanengeretwo cabi ũguo atwarithie ngari ndagĩrĩire nĩ kũnengera mũndũ wothe atarĩ na kĩ consent ya mwene ngari kana watho wa mwene ngari. Angĩkorwo nĩ anogio nĩ ngari ĩyo, athiĩ atiranie na ere sacco chairman kana secretary kana mũndũ ũrĩa wĩ duty atĩ nĩ anogio nĩ ngari ĩyo, nĩgetha mwene erwo acarĩrio ndereba ũngĩ na mwene etĩkĩre. Otherwise mũndũ wothe ũtarĩ qualified na ũtarĩ driving license na ũtahetwo watho wa gũtwara ngari ya matatũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhutia gũikarĩra kĩbara. It is illegal. Na sacco nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩmenya ũguo na nĩ moĩ. Na rĩrĩa ũkũigua twĩna haro na NTSA, maũndũ macio nĩ mũkorwo tũkoragwo tũgĩka atĩa makĩrũmĩrĩrwo, tondũ nĩ ũkũigua rĩu ngari ona ndereba ũnengerirwo rũcinĩ kana wandĩkĩtwo nĩ mwene ngari ĩũka gwĩka accident, tu ũkoragwo na ngari nĩ kũroraga ũrĩa wandĩkĩtwo, ũkona rĩu nĩ arĩ service nĩ oimĩra atĩ nĩwe ũgũtwaraga na athiĩ makauga ũũ tiwe ũgũtwaraga. Rĩu handũ hakũheana mbĩtĩka, nĩkĩo twendaga rĩu arĩa marũgamĩrĩire SACCOs magakorwo me very strict, akorwo nĩ tũgũkũria wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tugacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Reke twambe tũkorwo tũkĩnyita thimũ igĩrĩ kana ithatũ, nĩgetha mũkorwo bwana Mbũguo akorwo agĩcokia ciũria ciaku, na reke twambe tuoe thimũ ĩmwe. Hello. Hello. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Ago Gadison wa Runga Runga. Ehe, o Gadison, ũria kĩũria gĩaku. Runga Runga kũhana atĩa? Runga Runga ti kũũru, ona okorwo thaa ici ndĩ Naikuru. Oh, kĩũria, kĩũria. Ngũragia atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ta rĩu no ũkore mũthii rĩngĩ ekwendaga kũigwo handũ fulani, no ũgakora rĩngĩ tiho ekũigwo, aigwo handũ haraihu makĩria ya hau, ti to rĩngĩ ndanauga, na rĩngĩ mũthii ũcio uma na mwana, kana rĩngĩ ona nĩ amenya, nĩ amenya ngari ĩyo ĩgĩkũra atĩ nĩ ahĩtũkio mũndũ ũcio, nĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ arakara na amũtwara kũnene na kũrĩa ekũigagwo. Nĩguo nĩ ngũkorwo ngĩũria ũhoro ũcio. Sawa. Reke tuoe thimũ ĩngĩ. Hello, hello, hello. Halo. Tũraria nao kuma mwena ũrĩkũ? Gĩtagwo Mwaũra. Mwaũra, ũraria ũrahũra wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩrahũra ndĩ kuma mwena wa Kĩbĩga. Ndĩroria atĩrĩrĩ. Ũria. Ngoria chairman kana no ahote kũndeithia ũndũ, tondũ he indo ndathiĩte kuoya kĩremerero cia good conduct na kĩrĩa gĩa kĩa ĩĩ. Waremereirwo ha? Nĩ ndoete good conduct, ngĩcoka ngĩrwo atĩ anga ndĩrutaga wĩra thutha anga wa mĩea ĩto anga mĩeri anga ĩtatũ anga mĩeri ĩrĩ. Ĩĩ. Ũkĩrwo ndĩrutaga wĩra thutha wa mĩeri 2 kana 3? Mĩeri 2. Oo. Ĩĩ. Nĩ egũkorwo agĩgũcokeria. Reke tuoye reke tuoye ya mũico nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti. Hello. Nĩ yagĩkorwo yagĩtinũka, hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩcokia ciũria icio thutha-inĩ. No tũthiĩ na mbere na haha hĩgiĩ anake aya moyaga ngari. Mũrĩ mwanyitanĩra na NTSA kũmenya anake acio mũngĩmateithia nakĩ Kamagĩra, tondũ makĩkoragwo hau thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ, na hihi no mũnyitanĩre kũmateithia? Nĩ twendaga mũno kũnyitanĩra na NTSA, na nĩ harĩ nĩ matũnyitanĩre nao nĩ hagĩrĩire. No thĩna ũrĩa ũkoragwo na Kamagĩra, ateti nĩ mahotaga kũingĩrĩra mũno, tondũ monaga ũcio tarĩguo wĩra Kamagĩra magĩrĩire nĩ kũruta. Na indeed ũcio tiguo wĩra magĩrĩire nĩ kũruta, tondũ hau hatirĩ wĩra, nĩ ta casual. Tondũ rĩu rĩrĩa ũrahũrahũra ngari ũkaheo ciringi 100 kana 200 rĩ, ĩyo nĩ casual. Ndũĩ mbia icio ti permanent atĩ mũico wa mweri nĩ ũkũhota kũbudget. Nĩ cia hĩndĩ ĩyo, wahota gũciona kana ũciage. Na ateti kana nĩ MCA kana nĩ member of parliament kana nĩ governor kana nĩ senator nĩ magĩrĩirwo nĩ gũcurika within the county macarĩrie imwana icio wĩra. Wenda kuga nĩo maregaga kũmanina kana nĩo maregaga kũmateithia? Nĩo mamasapotaga, tondũ obviously rĩu tũngĩnyitana na NTSA twende kũmeheria na twanageria koguo nĩ mateng'era kũrĩ kĩ? Kũrĩ anene. Kũrĩ ateti. Ateti nao magateng'era kũrĩ thirikari, na mahinda maingĩ thirikari nayo ĩka atĩa? Ĩka pay a blind eye, yani ũhoro ũcio ũgatikwo ũguo tu, Ũkarekererio. Ũkarekererio ũguo. Na no tũmenyaga nĩ gĩtũmi, tondũ rĩu rĩ mawĩra gũtikĩrĩ. Kĩhonia kĩao nĩ kĩrĩkũ? Rĩu kĩhonia kĩao rĩ nĩ mandĩkwo marĩ permanent kana semi permanent, na mandĩkwo marĩ standby, either conductor kana ndereba arĩa makĩhota gwĩka course ya driving, na conductor arĩa makĩhota kũrũmĩrĩra mũtaratara, nĩgetha makorwo me list ya sacco wa standby, nĩgetha conductor kana ndereba angĩrwara rĩ, Makoya. Makoya makandĩkwo. Na besides that, kũrĩ na mawĩra mangĩ ma social magĩrĩirwo nĩ kwandĩkwo nĩ county, ona gũthiĩte gũtinda thiĩte ngĩmemerekia kana kuga nĩ marĩkũ, nĩgetha tũhote kũnyihia ithabu rĩrĩ rĩa Kamagĩra, tondũ haha nĩho naho imwana ithũkagĩra. Kamagĩra icio moka rĩu mambĩrĩria kũhũrahũra ngari mbaru mĩeri 2, mĩeri 3, mbeca ici tondũ arona o mũthenya o mũthenya rĩ, akambĩrĩria gũcihũthĩra ũru, akambĩrĩria kũnyua ndawa, kũnyua kumi kumi. Ũkona imwana ona thutha wa waka ũmwe ũcio nĩ ateire network, nĩ ambĩrĩria kũrogota maratathi, ambĩrĩria gwĩka atĩa, mĩtugo ya kũrumaga abiria na maũndũ maingĩ maingĩ. Na hau nĩho twendaga mehere, makorwo me under control, nĩgetha mĩtugo ĩke atĩa? Ĩnyihanyihe. Although nĩ tũramenya ndĩngĩthira biũ, no nĩ ĩnyihanyihe. Ĩngĩnyihanyia, ndũĩ arĩa angĩ nĩ mekwenda gũthoma na acio rĩu makaga gũthiĩ njĩra ĩyo. Na ũguo noguo mangĩteithĩka. Na hihi nĩ tuonire rĩu nĩ mwagĩkorirwo mũgĩthondekerwo thĩinĩ mũkoragwo na uniform na mũgĩkoragwo na nguo iria na ndereba agakorwo na mbica haha igũrũ rĩrĩa kwĩna ndereba arathiĩ na mbere na gũtwarithia, mũndũ agakĩonaga mbica yake. Uniform icio nĩ ciahotire kũmũteithĩrĩria? Uniform icio ciahotire gũtũteithĩrĩria, tondũ reke tuge na njĩra nguhĩ, ngari mbere ya uniform ĩyo, ngari nĩ yaiyũraga, agoka Kamagĩra kana o mwanake wothe akarĩhia na akoima. Ngari yambĩrĩria gũkũra rĩ, conductor agĩrĩirwo gũkorwo ngari ĩyo akambia kũrĩhia. Rĩu na mbere hagĩa no na ngucanio yambira, ĩ nĩ tũrĩhire, nĩ tũrĩhire, nĩ tũrĩhire. Rĩu kwendaga akĩmũria atĩ mũrĩhire ũ? Nĩkĩo rĩu complain ĩyo yokire nginya ĩkinyĩra thirikari, na ĩtikuga nĩma nĩ hagĩrĩire, magĩrĩirwo gũkorwo mena uniform, nayo mbica nagĩrĩirwo nĩ gũkuonania nũ ũratwara ngari ĩno, tondũ rĩu ũcio nĩwe mwandĩke nĩ kĩ nĩ mwene ngari. Kũrĩ mbica, bwana Mbũgua, ndĩrona harĩa, nĩ kũnyitwo wanyitĩtwo. Nĩkĩ hihi no ũririkane nĩkĩ gĩathiaga na mbere hĩndĩ ĩyo? Haha nĩ rĩrĩa ngwĩciria nĩ mwaka ũcio ũrathirire, mweri wa 3, nĩ kwarĩ na mũgomo twathondekete, na mũgomo ũcio rĩ, twathondekete nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ county ya government ya Nairobi na traffic. Rĩu twathondeka mũgomo ũcio rĩ, na tũkĩũrarĩria, tũtiecirĩtie aramithi ĩyo rĩ Nĩguo nao ambunge a opposition meka demonstration thĩinĩ wa kĩ wa bunge. Rĩu rĩ, at the back of my mind, tukĩroka kũroka mũgomo ũcio rĩ, ngĩciria haha hatiagĩrĩire, na ngĩhũrĩra thimũ internal security PS na minister wa transport, tũkĩarangia mũno. Rĩu ngĩmera rĩu mũgomo nĩ ngũrũgamia tondũ wa kĩ wa maũndũ matiganĩte maya ma matiganĩte macio mũng'ethanĩro. Ma opposition, tondũ tũtienda kuona ta tũranyitanĩra hamwe, nao gũkũ. Rĩu mũthĩ nĩ tũhingire barabara, gũtirĩ ngari irathiĩ na kũrĩa. Rĩu bunge nĩ marahũra biringi. Rĩu ĩyo mbica ĩyo tũkĩona ti njega, nĩ tũkuonaga ta ta mũrĩ hamwe, ta tũrĩ asaliti, na rĩu tũkĩrũgamia mũgomo ũcio. In fact, ndaũrũgamirie thaa 3 cia ũtukũ nĩgetha tũrokere mũgomo. Rĩu hau nĩho harehe mbĩtĩka ĩyo ũrona, ũrona wonire hau thĩinĩ wa clip ĩyo ya YouTube. Na rĩu hau rĩ, nao mĩkoro ĩrĩa ĩngĩ rĩ, ĩrĩa tũhũranaga nayo rĩ, ya kĩama kĩu kĩngĩ rĩ, nayo ĩrenda kĩ mũgomo ũ take place. Rĩu no athiĩ mũcemanio ũrĩa rĩu ndetire nĩgetha ndĩmere nĩ twarũgamia, kana nĩ mũronire TV hwaĩ na ngathĩti-inĩ cirandĩka nĩ twarũgamia nĩ ũndũ wa ũũ na ũũ na ũũ. Rĩu matiendaga kũigua. Nĩkĩo wonire rĩu hau magĩka atĩa, makĩkũgucia, makĩngucanĩria haha na harĩa. Maũndũ mau nĩ mũkoretwo mũkĩhingĩrwo, nĩ mwakorirwo mũkĩnegena mũno nĩ ũndũ wa thirikari ya kaunti ya Nairobi, na mũno mũno gũkorwo mũkĩhinyĩrĩrio. Nĩ mũteithĩkĩte? Tũteithĩ, yes and no. On Yes, one nĩkĩ? hand, nĩ tũteithĩkĩte tondũ rĩu hatikorwo na harassment nene, no nĩ tũramenya nĩ ũndũ wa gĩthurano, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarenda mĩtĩ. Andũ nĩ marenda kura. Andũ mwĩna thayũ nĩ ũndũ wa gĩthurano? Nĩ ũndũ wa gĩthurano, reke twaragie ma. Gĩathira mũgũcoka Rĩu gũteng'era. gĩathira rĩ, rĩu no tuonaga niĩ kũgucania ndagĩka ĩno. Reke ngwĩre, mwaka ũyũ wothe gũtirĩ mũndũ unless nĩ ihitia rĩnene mũno, ndũngĩharacwo. Ona borithi rĩu nĩ maraharass, no ti ũguo mũno, tondũ nĩ maretigĩra twambũrũrũke, na twambũrũrũka rĩu nĩ twaharagania kĩ campaign cia gwetha mĩtĩ. Reke tũcokerere harĩ ciũria iria cigũkoretwo ikĩũrio, na hihi no twende gũkorwo tũkĩũria atĩrĩrĩ, rĩrĩa mũndũ akorwo na thĩna ta ũcio ũrakĩigua kũrĩ mũndũ, makanga mamwe makorwo na mĩtugo mĩũru, agakũhĩtũkia wĩna mwana, wĩna mĩrigo, na nĩ ũkũkoretwo ũkĩmwĩra, mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩtwara riboti ĩyo kũ? Ĩĩ, hau ndikũrĩkire, na ngwenda njuge atĩrĩrĩ, ndereba angĩkũhĩtũkia stage, bus stop ĩtagwo designated bus stop, harĩa he bus stop na nĩ njikĩre kĩbaũ kĩa bus stop kana nĩ ũĩkaine nĩ stage, commonly ĩtagwo stage, no rĩtwa rĩa technical ĩtagwo bus stop. Angĩkũhĩtũkia hau, nĩ wagĩrĩire nĩ gũ-complain number one kwĩ chairman wa sacco kana secretary kana treasurer kana official wothe wa sacco. Ũngĩaga kũiganĩra, no tũ complain kũrĩ ithuĩ, nĩ tũgũ take that matter up na sacco ĩyo, na kũngĩthiĩ mũno na NTSA, Sacco tondũ ũyũ nĩ ũhoro wa discipline, na discipline yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho, tondũ tũradili na human cargo. Human nĩ kuga tũratigana na athii arĩa me muoyo, na mũtwarithĩrie wa ngari wa abiria arĩa me muoyo ti ũndũ ũmwe na ngari ikuĩte mahiga. Na nĩkĩo ũiguaga kaingĩ tukiuga nĩ tũrenda driving school ĩthondekwo ya matereba ma mbathi na ma matatũ na ma gũkua nene, tondũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthie specialized training school, tondũ wa mũrutĩre wao wa wĩra different kũrĩ ũrĩa wa gũkua mahiga, wa gũkua mbaũ, wa gũkua whatever it is, wa marori. Now, nĩ kũrĩ code of conduct, na sacco yothe yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na code of conduct, the do's and the don'ts, maũndũ marĩa conduct agĩrĩire nĩ kwaga gwĩka kana gũtuga abiria, na marĩa agĩrĩire nĩ kũrũmĩrĩra maũndũ ma kĩũndũire marĩa mambatanĩte na human rights na ndereba pia. Na nĩ ngugĩte hau, abiria nao nĩ matigage kũdimandi maigwo harĩa hatarĩ stage, tondũ ngari ĩyo ĩngĩkũiga harĩa hatarĩ stage, hakorwo na mũthigari hakuhĩ, nĩ yahandwo. Kũhandwo nĩ kũnyitwo. Na yanyitwo rĩ, rĩu nĩ ndereba na mũthigari, we wĩ abiria nĩ kuma ũthiĩte. Ũthiĩ. We ndũrĩ na shughuli, wagĩkinywo na nĩ wathiĩ shughuli ciaku. Rĩu watigĩra ndereba thĩna na mũthigari, tondũ hau nĩ egũtwara igoti-inĩ, na agũtwara igoti-inĩ, nĩ tũramenya corruption ĩrĩa ĩkoragwo, ngiri nĩ ĩgũthiĩ kana 2,000, 3,000. Na ciathira kĩ nĩ ũndũ wa kũiga abiria handũ harĩa ketera Hatagĩrĩire. hatagĩrĩire. Hihi, Rĩu nĩ magĩrĩirwo nĩ gũtwarwo stage na abiria mamenyagĩre kũingĩra ngari stage, tiga kũrũgamia atĩ waima nyũmba yaku, waima hau nja ũkarũgamia ngari. No ĩgũkue, na nĩkĩo ũiguaga rĩngĩ makondakta makiuga kubeba ni stage yote, kushuka Nĩ kwa stage. Nĩ kwa stage. Ĩĩ. Rĩu rĩ, rĩrĩa wauga mũndũ nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩriboti kana akĩheana ndũmĩrĩri kũrĩ inyuĩ rĩ, mũndũ ekũmũnyita kũ? Mũndũ akũmũnyita atĩa, kana mũngĩkorwo mũkĩonekana, muonekanaga atĩa? Of course tũkĩrĩ na namba iria twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkorwo twĩ nacio, na ũgĩkĩhũra namba icio nĩ ũgũtũnyita. Ona gũtuka kana nacio, no nĩ ngũheana namba ciakwa na cia treasurer na cia vice. Website Ũngĩhũra yanyu ciothe. kana kũndũ kũngĩ, kana thĩinĩ wa rũrenda rwa Facebook nĩ mũrĩ? Nĩ tũrĩ website, no ũhũre www matatu welfare .co.ke. Ĩyo Reke nĩ njoe rũrenda. Reke njoe bwana Mbũguo, njoe thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha. Ndĩrona mwĩna Matatu for Peaceful Election Project, na ngakĩona ũrĩa wĩthaĩte wandĩkĩte "Vote for Peace". Nĩ ũgũkorwo ũgĩtwĩra nĩ ndũ ici na nĩ kĩ mũrathiĩ na mbere na kuga thayũ, na mũgũkorwo mũgĩka maũndũ ta marĩkũ. Hello? Hello. Tũkwaria nao kuma mwena ũrĩkũ? Njĩtagwo Mũgambi. Morabi? Mũgambi, Mũgambi. Mũgambi. Kuma Gĩtengera. Ndagĩire mũthuri ũcio mũno. Ndagĩithĩka. Na nĩ tũyaine na nĩ ndwaĩte matatũ kwĩ ndwaĩte ngari icio mĩaka 17, long distance. Nĩ ndenda arĩnjĩta andũ manakorwo marĩ matewa magacoka makagũra ngari. Tũrĩarĩria matereba nĩ ũndũ wa kũnina accident ici nyona igĩkĩka nyingĩ mũno. Onakorwo ndacenjirie wĩra ũcio, no nĩ nyendaga kwarĩria matereba mũno tondũ accident ici ihanĩkaga no ithire. Ĩĩ. Nĩ ngatho mũno, Mũgambi. Na no nyende mũhe namba yakwa. Nĩ ũkũmũhe. Okay, thank you. Thank you mũno. Reke tũkorwo tũkĩoya thimũ ingĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũtiriha. Hello? Ĩĩ, kũrate, my sister. Gũtirĩ na ũru. Na gũkũ ndiguĩte nĩ mahanda. Gũtigagĩcemania na andũ ya ngoma mũndũ na kĩbondo kĩgeithĩrie mũthuri ũcio. Nĩageithĩka. Ndagĩithĩka. Rĩu rĩ, kĩndũ kĩrĩa ngwendaga kũmũria rĩ, kũrĩ matereba maya mathiaga makoraga mũthiĩ ũguo na mũndũ. Ehe, ndiraigua. Andũ aya mathiaga makoya ngari oro ũguo na mũndũ ndathomeire, athomeire na tũcuondi rĩ, magacoka magathiĩ magathondeka accident ĩkoragwo ĩrĩ nene mũno rĩ, andũ ta acio magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩoerwo watho ũrĩkũ? Nĩguo thũ ya ngoma. Ĩĩ, nĩ mũtigĩrĩre timu radio kuma na magarĩgaria atĩ ona ikaria mawĩra. Nĩguo, mũno mũno, nĩ ngatho, tindia thayũ. No ũkorwo ũkĩmũcokeria hihi ũcio wa wauga kuma Gĩtengera, Mbũgua, auga no ende gũkorwo akĩnyitanĩra na inyuĩ nĩgetha akorwo hihi agĩthomithia matereba, tondũ arĩ ndereba akĩgũra matatũ. Hihi ndiũĩ ũrĩa mwĩkaga gũkuruhania andũ arĩa makũrĩte thĩinĩ wa biacara ĩyo. Well, no tũnyitanĩre nake, no ũke ndĩmuonie ũrĩa ndĩmũnyitithie na honge iria ciagĩrĩire gũkorwo ikĩrutithania mawatho ma PR, customer care na road courtesy. Nĩ ngũmũnyitana na section icio nĩgetha ahote gwĩka atĩ kũ make his input kana gũthomithia andũ kana kũheana mawoni make marĩa magĩrĩire. Ĩĩ. Ndĩrona mwĩna Matatu for Peaceful Elections Project. Twĩna Matatu for Peaceful Election Project, na ĩno nĩ tũrahunjia thayũ, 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 thayũ. Mũrahunjia thayũ. Tũrahunjia thayũ ihinda rĩrĩ kumagia rĩu campaign ciambĩrĩria, tondũ irambĩrĩria mweri 28 nginyagia mũico wa July, na tũrenda andũ mahote kũiga thayũ na o harĩa marĩ, particularly imwana citũ ici cikoragwo ci informal sector ya jua kali, imwana ciothe, youth, mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtarĩ wĩra, mahote matige gũthiĩ, I mean, kũrũmĩrĩra ateti, tondũ ateti nĩ andũ gũ-confuse andũ, kũmahe mbia nĩgetha mambĩrĩrie kũburuga Kũrehe ngurubu iria, kũburuga ngurubu iria ingĩ cia kĩ their opponent, yani arĩa maracindana nao itĩ, akorwo nĩ governor, akorwo nĩ MP, akorwo nĩ senator, matige gũthiĩ njĩra ĩyo. We he mbia na mũkampeni na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no mũtige kũburuga mĩcemanio ya andũ arĩa angĩ. Na mũtige Kũhũra andũ arĩa angĩ tondũ nĩ mwaheo mbia, heo mbia rĩa na ũrute wĩra wagĩrĩire, no ti wĩra wa kũburuga andũ. Na tũrenda andũ ndũrĩrĩ ciothe, yani tribes cia Kenya ciothe. Mũgũkorwo mũgĩthiũrũrũka kũndũ guothe kana? Tũgũkorwo tũgĩthiũrũrũka ta ithuĩ tũrenda gwĩka center ithatũ, Central Province. In fact, tũrambĩrĩria ũmũthĩ harĩa City Stadium. Nĩ tũgwĩka mũcemanio 16 Nairobi. Twarĩkia Nairobi, tũcoke tũthiĩ Murang'a, tũthiĩ Nyĩrĩ, tũthiĩ Kĩrĩnyaga. Kumagia hau tũthiĩ Kitui, Makueni, Machakos, tũcoke tũthiĩ Kajiado. Kuma hau tũthiĩ gĩcũa-inĩ, twĩke Kwale, Mombasa na Kilifi. Ndĩrona wĩna nginya nguo yandĩkĩtwo ũguo. Rĩu, Mũgũkorwo mũkĩnengera matereba kana mũgũkorwo mũgĩka atĩa? Ici rĩu nĩ tũkorwo tũkĩnengera matereba. Nĩ ndereba no tuwa matatũ. Mwena ũyũ nĩ aramareka campaign ĩyo, nĩ kĩama gĩakwa. Mwena ũyũ nĩ Vote for Peace. No njĩtĩkire nũgame wone na thutha. Rĩ, no Na ndiũĩ thutha naguo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩngaikia mũtĩ ĩ we nawe. Nitapiga kura na wewe je? Na wewe je? Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ithuothe arĩa moete kura mĩtĩ na Gĩkũyũ, gakinya mũthenya wa gũthurana, tũkoimĩra ithuothe. Mũkaumĩra inyuothe. Kana nĩ ũravoti mwena wa opposition kana ũravoti mwena wa wa Jubilee, thirikari. wa thirikari, ithuĩ tũtirenda kũmenya. Kĩndũ kĩrĩa tũrenda kũmenya nĩ thayũ, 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 thayũ. Nĩ Tondũ thayũ. Bũrũri ũyũ ũngĩthiĩ tũũburuge kana tũthiĩ tũũthũkie nĩ ũndũ wa vested interest cia politicians, tũtirĩ na bũrũri ũngĩ spare. Nĩ wa gũthiĩ gũthiĩ. Mũrathiĩ mũkarĩria anake kana? Tũrathiĩ tũkĩaragĩria andũ na to anake. Andũ. Ta rĩu twathiĩ Machakos Country Bus Station, tondũ tũgũthiĩ rĩ, rĩu hau to andũ a matatũ marĩ ho? Ĩĩ, nĩ andũ othe. Nĩ andũ othe, nginya Gĩkomba, nginya kũ. Twathiĩ Mũthurwa nao kwĩ hawkers, kwĩ ũ. Twathiĩ Kĩbera rĩ na Kawangware rĩ, mũndũ wothe ũkorwo thĩinĩ wa hau tũrarĩrĩria rĩ, message ĩyo nĩ ĩgwĩka atĩa? Bwana Mbũgua, ndĩrenda ngũhe sekondi 30 ũrĩkie nĩgetha tũtirihe ndereti ya ũmũthĩ. Uge kiugo kĩa mũico na kamera yaku nĩ ĩno. Nĩ ĩno. Niĩ ingĩenda bũrũri ũyũ ũkorwo wĩna thayũ mũingĩ, tondũ ũcio ũyũ nĩguo bũrũri witũ na tũtirĩ bũrũri spare. Na maũndũ magĩthiĩ mathũkane, mũndũ wananchi wa kawaida ũcio nĩwe ũkoragwo akĩathirika mũno. Anene mahaicaga ndege magathiĩ kũrĩa megũthiĩ na bamĩrĩ ciao, na hena bata tũtige kũmarũmĩrĩra ateti ũrĩa maratwĩra, na he bata tũtũranie, tũikaranie wega, kana wĩ Mũgĩkũyũ, Mũjaruo, Mũikamba kana ũ, othe, tondũ nĩ tũtũra tũtũranĩtie, tũkorwo twĩ in peace na andũ mamenye ithuĩ na kĩama gitũ to ũhoro wa matatũ tũragĩra, nĩ tũragĩra ũhoro wa ũndũire, mathĩna ma andũ, nĩgetha andũ othe makorwo makĩhota gũthiĩ na njĩra ĩmwe ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ ngatho mũno, Bwana Mbũgua. Thank you mũno. Na Ngai akũrathime. Ah, thank you. Na wĩra wanyu wa gũkorwo mũkĩiga thayũ ũrociara matunda, tondũ ũguo nĩguo twendete mũno andũ a nyũmba mũno mũno, tondũ indo andũ mangĩrũa, indo cia andũ nĩcio Nĩ kũũra ithũkaga. ciũraga. Nĩ kũũra ciũraga. Na tũgacokia ngatho na tũkiuma na mũikarĩri gĩtĩ wa Matatũ na Welfare Association etagwo Dickson Mbũgua, na ngakĩhoka atĩ nĩ wakorwo ũgĩthomithia na nĩ wagĩkorwo ũgĩcokerio kĩũria. Angĩkorwo nĩ ũgiagwo hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ, ũgathiĩ ũkahamba matatũ, ũgakorwo ũkĩarĩrio ũru, ũgakĩrwo ũgĩkorwo ũgĩtecwo, no twerwo atĩrĩrĩ, we ũrathiĩ menyaga atĩ ũigagwo hĩndĩ ciothe thitĩnji ya matatũ na ũgakiuga mbere, na angĩkorwo nĩ ekwaga gwĩka ũguo, no ũgĩthiĩ na mbere na ũkahũra riboti kũrĩ sacco ĩyo. Hĩndĩ ciothe ngari nĩ ĩkoragwo yandĩkĩtwo nĩ sacco ĩrĩkũ na nĩ ĩkĩrĩ wabici, na no ũkorwo ũgĩthiĩ nenda-inĩ cia Matatu Welfare Association nĩgetha nake ũkahũra riboti. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa wonjoria kana kĩareki kĩa wonjoria, no mbere ndaya twambe tũhiũke nginya ndũnyũ-inĩ nĩgetha tũmenye thogora wa indo ngũrani ũrĩa ũhana.